Kĩhaaro-inĩ kĩa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru nĩkuo mbĩtĩka ici ithaganĩirio ikĩgomithania mathukuru ma kothi cia moko kuma icigo-inĩ mbunge ithatũ iria nĩ Molo, Kuresoi ya rũgongo na Kuresoi ya mũhuro. Timu cia mũbira wa magũrũ na netball ikĩhimbita nyeki. Arutwo magĩkenerera mbĩtĩka ici makiuga nĩ inyitĩte itemi harĩ gũkũria taranda ciao. Tũrĩ akenu mũno tondũ games ici nĩ irageria prevent early pregnancies na andũ kũingĩria kũhũthĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Mathako maya nĩ matũrehete hamwe, magatũteithia tũgatiga tũkauma ndawa-inĩ cia kũrebia, na no maenderete gũtũteithia mũno tondũ amwe aitũ nĩ tũkoretwo tũgĩthakĩra timu ya county. Mwaka ũyũ nĩ tũroetwo gũkũ kuma vocational training, tũrathiĩ gũthakĩra timu ya county kũrĩa Malindi. Ũkĩrĩ ũguo, arutwo aya nĩ morĩtie sekta ya mathako mathukuru-inĩ ma kothi cia moko ĩkorwo ĩkĩgacĩrithio na njĩra ya arutwo kũgũrĩrwo indo cia mathako ta mĩbira, iratũ oro ũndũ ũmwe na uniform. Ũndũ ingĩenda kũhoya thirikari nĩ gũthondekerwo iwanja ta ici, gũthondekwo gũtinio nyeki, kĩrĩa tũkaheo cukuru na uniform, tondũ andũ gũkũ mena taranda na tiga indo icio facilities icio ciagire-rĩ, tũtingĩhota kuonania taranda citũ. Minister wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Naikuru Zipora Wambui akiuga mathako maya nĩ mateithĩrĩirie mbeũ njĩthĩ kwĩyeherania na maũndũ mataramaguna ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Nĩ kũmanyita ona meciria mao nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa matarĩ thĩinĩ wa kĩrathi magakorwo mena ũndũ ũngĩ wa gwĩka, na nginya ona rĩrĩa me kĩrathi matigakorwo na burnout, magakorwo mena njĩra ĩngĩ ya kũrefresh meciria mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Molo kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.